Riboti ya ndari ya mwaka wa 2019 yonanĩtie atĩ ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mũkururo wa mĩaka 50 kwambatĩra, namba ya atumia nĩ ingĩhire ya arũme na hanene. Ũũ nĩ ta kuonania atĩ atumia maikaraga muoyo ihinda iraya ũkĩringithania na arũme, na mwena-inĩ wa arũme amwe mĩaka ĩno kĩhiko-inĩ yũkaga na magerio maingĩ marĩa nĩ hamwe na gũtũngio ihera rĩrĩa riumĩraga na njĩra itiganĩte mũndũrũme arekia ũigĩrĩrĩki wake ta kĩongo kĩa mũciĩ. Ĩrĩa yaigagwo nĩ mũtumia rĩu ĩraugwo nĩ mũndũrũme, na ũmwe wa ũhoro nĩ atĩ mũndũrũme nĩ mũhinyĩrĩrie na agokĩrĩrio kuma ũigĩrĩrĩki-inĩ wake. Ndereti ĩrĩa ĩtigĩte kĩũria gĩa kana mũthuri wa rĩu no atũire mũgambo wake ta kĩongo kĩa mũciĩ. Na ithuĩ mahinda marĩa twarĩ na athuri nĩ twaheaga athuri aitũ gĩtĩo na moka marĩa na njohi. Mũthuri nĩ kĩongo na mũtumia nĩ ngingo, no cio nĩ ugo wa Mwathani ti niĩ ndĩroiga. Ũguo nĩ tũkwenda gũcokia maitho na thutha, tũmenye harĩa ciana citũ ciorĩire, tondũ na thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩrarera atumia. Atumia nao nĩ mahũrire athuri na mũthuri ndaringagwo. We niĩ ndeke ngwĩre, angĩkorwo mũndũ ũroragwo wega nĩ mũtumia wakwa ndoraga wega piũ. Ona inyuĩte njĩra tũrĩa irio mũthee tũtiĩ gũikara ũguo nĩ ndoragwo. Ũmũthĩ ũyũ mĩciĩ mĩingĩ ĩtigĩtwo moko-inĩ ma atumia arĩa kumana na ũrĩa maũndũ magarũrũkĩte. Mũhũrĩtwo nĩ thirikari na mũkahũrwo nĩ atumia, tondũ atumia nĩ magĩire mbeca kũrĩ inyuĩ. Mahanyũkĩire hinya ũrĩa wahetwo mũndũrũme na makahota kwĩrũgamia, na o kahora makaiyũkia ũigĩrĩrĩki ũrĩa wehokeirwo mũndũrũme. Ũguo mũtumia nĩ warĩthi acuhĩrĩre mũthuri wĩna mbeca na aheo mbeca, tondũ ena kamũrigo akuĩte na mũthuri nĩ arenda aheo mbeca. Gũkũ gũtirĩ ũka kwaria nĩ ngorirwo, aca icio nĩ ciahithwo ti ciaku. Ona mũngĩrarĩra nĩokire na mũgate ciana ciake ciarĩa, nĩokire na kanyama hihi karĩu kahĩu karĩa matigirie na mũrũme atinangia mũndũ ũrĩa moima nake, oka acimane na araita atathi nĩ marĩa nyama na mĩgate, acio nĩ makoma. We nawe rĩ ũgĩũka kũringaringa mũrango hana waka mwĩhuko mũtheri-rĩ, gũkũ ndũgũtonya. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka atĩ nĩ henda gwethwo kĩongo kĩa mũciĩ-rĩ, ona no akwĩre ũrĩa wĩkaga ona niĩ noguo njĩkaga, na nĩkĩo aiguire ũhoro wa equality. Ndũrĩ wakinyanĩra no rĩu ũrorete gwĩka atĩa, ũrorete gũkinyanĩra. Ataramu marauga mĩciĩ mĩingĩ arũme magĩte kĩene kumana na ũhũthũ wa mĩhuko yao, kwaga hinya wa kũhanda bamĩrĩ ciao harĩa mamenyerete rĩrĩa kwarĩ na riri wa mbeca, gũtũmĩte amwe magĩrwo kĩene. Macũngĩrĩro nĩ kwaga itĩo, icoka cia gũtira mĩciĩ ĩkaga hinya, na gĩkĩ gĩgatuĩka kĩambĩrĩria kĩa mĩnyamarĩko ya mũndũrũme kĩrĩa kĩmumagaragia o nginya kaburi-inĩ. Bara heho na bara ĩno ya heho-rĩ ona nĩ njũrũkĩraga mwĩrĩ, tondũ rĩu rĩrĩa woka mũciĩ ũkuonio matharaũ na ũranio matharaũ handũ he ciana, na maũndũ mangĩ mothe ũrokwo handũ he ciana, no ndũngĩaria tondũ matharaũ maya no ndũngĩmũria tondũ wamũria kũrĩa ũranjũria kĩ niĩ nĩkĩ ndagwĩka, no tũmatharaũ tũrĩa ũrekwo-rĩ nĩ tũũru. Mũtikende piũ gũtũma mũciĩ bũrũri ũyũ ũgĩe kĩrumi, tondũ ũguo mũrabundithia ciana ona ciana ciao noguo megwĩkwo. Bũrũri nĩ wagĩthira. Ndamwĩra atĩrĩrĩ atumia, rũmiai ciana cia airĩtu kũmonia atĩ bata nĩ gũcokio nĩ gwĩkwo nĩ kũrĩ ona kũrĩa agathiĩ nĩ ũkaheo gĩtĩo. Andũ kaingĩ nĩ makinyaga makaigua kwĩruta muoyo, na nĩ hakoragwo he handũ haritũ mũno, na nĩ andũ aingĩ nĩ moragia mũndũ aeruta muoyo atĩa, katareciria ciana ciake, katareciria mũtumia wake, katareciria andũ ao. Mũndũ ũrĩa wothe wĩciragia kwĩruta muoyo-rĩ, rekei ndĩmwĩre nĩgetha tũngĩkaigua auga, tũngĩkona ageria tũgerie mũno tũmũthare, akoragwo akĩona kĩu nĩkĩo kĩhonia gĩake. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũcaanda, ũkonaga mũndũ nĩ oka gũkũ mũciĩ nĩ warutĩrwo kĩrĩa mũcaanda, rĩu toguo maũndũ ta mau. Wongerereku wa ciĩko cia tharĩkĩra kũrĩ mũndũrũme o kuma mbara ya heho na ya mwĩrĩ, kumwo irio, gũtiganĩrio nĩ mũtumia na ciana hamwe na kumwo ihoto cia mwĩrĩ, no kĩenyũkia manini marĩa matũmĩte mũndũrũme age mũgambo na agokĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩrĩa gĩatũmĩte atĩĩke o kuma tene. Wangũrũma ĩni
nawe numia Mũtugo wa arume aingĩ nĩ atĩ rĩrĩa mĩaka ya gũtiga wĩra yakinya mohaga mbĩgĩga ciao na magacoka icagi-inĩ gũikĩria merĩte nĩ hĩndĩ mũtũrĩre wanjĩrĩria, no kũringana na gĩcunjĩ kĩnene kĩao ũyũ ũkoragwo ũrĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩa mĩnyamarĩko ya kwamũkwo nĩ mũtumia hamwe na ciana. Mũndũrũme akarika mũtũrĩre-inĩ wa gwĩthikĩra akemena na mũndũ warĩ na mũgambo agakua gĩkuũ kĩa ruo. Nĩ kĩeha gĩtheri na nĩ ngwĩrire hane ndakwĩra kĩeha gĩake gĩũkagĩra rĩrĩ ũrĩa mũrambire mũrahũthĩra mbeca ciaku cia retire, ũrĩa mũrahũthĩrire pension na mũtumia ũrĩkũ. Mũtumia ũcio ahana tarĩ kũhara arahara ũkahora akĩigagĩra. Rĩu wona we maũndũ maku mathira mahinyĩrĩrĩka biũ, wona watuĩka atĩ kĩrĩa ũngĩona nginya gĩa kwĩgũrĩra gacati ta gaka no ũhoire. Rĩu tũrĩire ikinya mũtumia agĩikarĩra gĩtĩ kĩa mũtumia na agĩikarĩra kĩa mũthuri, ona nginya kũrĩa gwa ciana nĩ ekwenda kwĩra mwana wake niĩ ndingĩenda gwĩkĩona, kwanja nĩ ekwenda gwathĩra mwana wake mũtumia wake mũtumia. Niĩ ndĩna kaguya kehoko na like the generation ĩrĩa ĩroka next nĩgetigĩra kũhikania, tondũ mũndũ arora baba wao, mũndũ arora guka wao, mũndũ mwanake nĩ ahunĩte maica make atamoka wega, no ha oka gũkũra aritaya gwakora mũthuri ũcio nginya akũrire ona tita gũkũra ndarakũra na njĩra njega, tondũ mũthuri ũcio ndarĩ na thayũ, ndarĩ na mbeca na nĩ mũthuri wahutagia mbeca mũno. Kũringana na woni wa arume aingĩ rĩrĩa maingĩra mĩaka-inĩ ya ũkũrũ-inĩ nĩ moragĩrwo nĩ ciana ciao iria imũrĩkithagia ũteithio wothe kũrĩ manyina mao, mũndũrũme akaga wĩkio tiga gwetha thayũ kũrĩa ũngĩonekera. Ti mũbango wa kando, nĩ ta consolation corner consolation corner, nĩgetha at least ũigue nĩ weka atĩa muoyo waku nĩ wahorera. No kũrĩ anake erĩ me rũgũrũ gatagatĩ ka Eldoret na Gĩtarĩ, kũu nĩ kũraya rĩu. Mahũra thuri arume mũrĩa ringĩ nĩ atumia na gũkĩrora wega rĩ nĩ mũkũringangwo mũtiũkĩre. He mũthuri wanjĩrire Bwana Karithi kaba kũhikia mũtumia ũmwe mũgũrũki gũkĩra kũhikia atumia erĩ mena hakiri njega, tondũ andũ acio nĩ megũgũthĩnia. Ona nĩ ũkũrara harĩa mũrango-inĩ ndakwĩra bararaga baranda karĩa ngahingana harĩa ngakoma, no niĩ ndihingĩte, niĩ ndirĩ ndahimũhingĩrĩria nja nanyuĩte njohi ũyũ aratigire njohi mũthenya ũrĩa akuire na agĩkua haramithi gatano nĩguo akuire nakuire nĩ njohi. Tikũhorwo nĩ mũndũ nĩwe wĩũragĩte kinya kaigangi ũgagatarũka tũgĩkora kaigange tũkarutĩte kwa kaigwo haha kaiyũrĩte njohi kaigangio nĩ karutirwo nĩ akuire, ndamũkorire mocarĩ ngĩmũruta gĩcũhĩ gĩkĩ nĩ gĩake. Bũrũri wa Kenya na honge cia andũ kĩũmbe ikoretwo irĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũĩra ihoto na kwambatĩria mwana wa kahĩĩ. Bũrũri nĩ ũraiya wothe, ciana cia ihĩĩ ona wĩna ciaku ũgerie kwaria na atumia arĩa mekũu matikahũrwo. Mwana wa kĩhĩĩ ahũrĩtwo nĩ bũrũri mũhũre. Ũrĩa rũciũ rwake rũronekana gũtũngwo nĩ kĩeha ta kĩa arume atũrarĩrĩria. O ũrĩa matukũ maratirũka noguo mũtũrĩre wa mũndũrũme ũrathi na mbere na kũihũrwo nĩ iraka cia mĩnyamarĩko, na mũgambo ũrĩa arĩ naguo matukũ-inĩ ma nahau ũronekana gũthi na mbere na kũhuororokera matukũ-inĩ ona tũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.